Ukiri mwega mwiroreri wa channel ya DPP Kenya ndage kunyita ugeni o ringi tugithie na mbere kumenya maria makiri bururi-ini witu wa Kenya na muthenya wa ira nituragikorwo tukihura kura ngwihoka onawe ni uragikorwo ugiikia kura na muthenya wa guikia kura ni muthenya urari na icanjama na mbitika na minyonyo miingi taki ngwihoka ndio kana wioneire maundu maya riu muthenya wa ira ni kurari na andu marakiyumiriria kuhura kura no marayumirire na njira ona ya kumakania marari na minyonyo miingi muno mundu wa mbere ni njamba eno ire iragikorwo ikiorio kioria hari mwena-ini wa Citizen TV na thutha wa mwandiki wa mohoro gukorwo amuritie kioria kiraihu taki aye arauga hatire undu arona kore kaundu kangi makia mundu ta njira uritie mundu kiurio kamuria kiuria kiraihu taki arafu agakwira ati nie hatire undu ndirona ona ki ucio ni umwe wa mundu ri aragitumire githurano kiria gigitweke gia gukigenererwo ni andu ingi muno tugithie na mbere he njamba eno nayo iracomokire iyo hete tauro ni ndikio kana irari bafu kana irari naku iraonekanire raini-ini ya kuhura kura iyo hete tauro ucio ni njamba mbeo njithi na inyu mugatuonia horo njamba eno ireyumiririe iyo hete tauro ta mundu urari gwithamba kana mundu uracomokete bafu o hau tuyagwa tauro hari no uyu ungi wa kuma kuria mwena wa Githumo ri nake aracomokire na kindu gitagwo ena mukinyi agikinya magego ena slippers eyohete tauro na akuwete thabuni ucio ni kuonania ati mundu uyu ri ararorete ya bafu arona mathani mathire muno arakiuga atiriri reke njambe nguthuke njikie kurai ndarikia guikia kura ri ni ngucoka thie na mbere na mihango yakwa ya gukorwo ngithamba Oge ni madamu uyu madamu arakiguire ati IBC marakiugia ati aria makiri na ciana ni magogikorwo makiheo kanya niguo makingire aria mbere aramenya ye ndagutinda hau ati raini-ini abangite raini na ni ari ndori yake mucii aracokire na nyumba aranyita ndori aragwa raini-ini riu arahumbirite ndori yake na kindu gitagwo cuka na akamenyitira munyonyi riu andu haria ma agent ma guikia kura ri mona oguo ri ti makiuge mundu ni mwana nake ucio nake ni mwiritu ni aragikorwo agikenia andu muno mundu ungi ni madamu uyu ri ndika tumwite madam kana tumwite mutumia nake arakimenya atiriri ati niiri ndi mundu wa Wanjakoya oru muno na tondu Wanjakoya arakiugire ati ni turiendagia nyama cia ngui tugakiona mbeca ndukireke ngue ngui yako na nie ngithie nayo raini-ini koguo ni arakionekanire akuite ngui akuete ngui na mugongo athi arabanga nayo raini ndikio kana ni aragitigerio kuhura kura nie ngura Kenya eno mundu kunyitwo ni stress na depression ri ni kwiyendera gwaku tutinarugamira o hau he njamba eno nayo ndikio kana ni mugate aragitumitwo he njamba eno ironekanire raini-ini ikiria mugate ndikio kana arambite kuga ambe atengere agure mugate agicoke nyumba anyue cai akinya haria aragikora andu ni makianjire gubanga raini ya kuhura kura arakora mihango ya guikia kura ni kianjitie aroirwo kabica akiria migate haria raini-ini mundu ungi nake ni njamba eno nayo ri iranyitite ndikio kana ni ngima kana ni ki no ngima aranyuaga haria na ka energy drink haria raini-ini ndakurie wi guku Kenya ndukana boeka riu uyu nake arakihurirwo kabica gake haria raini-ini akiruma ngima ndio kana ni ngima kana ni keki uhoro ucio tutimenyete wega no nake ni arakioirwo kabica wega akiria haria raini-ini riu uria urakimakirie andu muno ri ni njamba eno ironeka ikuite kindu ta maguta na mutu ndaigua makiuga ati mathaa nimo gutari maundu ni maingi riu uyu nake arari na kindu gitagwo maguta anyitite maguta na mutu aragibangite raini hari uguo akietere kuhura kura ndikio kana arakiendaga akirikia kuhura kura agithie na mbere na mihango yake ya gukorwo akiruga nie ndirakwira guku Kenya ndungiboeka koguo macio ni mamwe wa maundu maria marakikorwo makihanika minyonyo iri iragikorwo igithie na mbere kuria mwena-ini wa guikia wa kura na tutarikireirie he muthuri urakionekanire onake agikuite muthuri mwenzake no riu ha tutina kimenyeka
kana muthuri uragikuitwo ni gukura kana ni no amenya mawakini makiuga wakini ni guteithania ndikio kana ni arata kana kuragithire atia no ni arakionekanire akimukuite na uhoro ucio uragikorwo ugikenia andu aingi muno koguo reke tuge githurano kiira ni kiragikorwo gigikenia andu aingi na nie ndamwirire bururi wa Kenya ri mundu kuboeka mundu kunyitwo ni depression mundu kunyitwo ni stress ni kwendera gwaku ni tondu aguruki guku Kenya ri ni aingi gukira andu aria menomo nie na nikagitwo DPP ngwiraga no gainukia itaha onawe no kainukia itaha we uta subscribe ite ni wega ukorwo ugisubscribe nawe utaraikite korwo ugika uguo tutigicamanie kahinda kangi ngimurehera ndeto ingi nyingi. Goodbye.